Riu o niguo murango uyu. Ucio niguo murango. Ta coki uria cokagia. Cokagia uguo. Ndahinga. Wahinga ugakoma. Ungigika atia? Ndivyo gukigia murango wene, mbeca hatiri. Uguo niguo hingaga. Uguo niguo hingaga uguo. Ona hindi okumaga rotiga wahinga uguo. Ona nditoro ngoragwo hana uguo. Atoro mundu angenda kuana ingire angoreri ni uguo. Ni rwaticwo ni nyamu. Aca. Ngai ndangitikira. Akone ta mwera tono ati ukimine wene muthe. Ndukane ndio. Ugiya kanaki. Na ndio kwe utarite. O mwana mucio ucio ri. Endia kakunda kale haraka ri. Nari ile mbeca icio. Akuire moko mahana uguo. Pagucokia njokagia miti yo yarika. Tondu riri. Ha wikarite miaka igana. Ha wikarite miaka igana. Haha. Hani na miaka kiwau. Ukomaga rungu rwa muti. Ngugika atia. Ni kwa wingigithi. Kwa mura maitu ni magikuire. Maitu munjeri ni akuire. Mura baba ni makuire othe. Na ciana ciao ni ciakuire. Ndagithie naku. Ndigikaraga ngito-ini cia andu cia nyumba. Kama ndikarite haha. Tondu haha ndarwara ri, andu aya nimamenyaga mundu ucio ni arwara ni twamwaga. Urongithia maitho nona mambia kuoya maithori. Nikumaka ngori atiri. Riu ndatigwo ndi nyiki niki. Tondu riria andu aya maitu mari muoyo ri, ndingeikarire uguo. Riu Ngai mundu ucio tuire wetereire riu ni mukinyu riu. Na niwe murari nake haha. Na ndakora ingikana muno. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi. Ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbare ya Marigũ. Ngagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu ruthite na mbe ukorwo comment, ukoretwo na mbe ugusubscribe, ruthite na mbe ukorwo ugishare. Ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa support iria tuheaga. Imwe yako ringire mwathane tutenayo ni gukorwo tugithi gucerera andũ arĩa mena mathĩna ngũrani na tukahota gukorwo tukiona ũrĩa matuĩkĩte gukorwo magĩikara, tukahota kũmateithĩrĩria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nigetha maume thĩinĩ wa gĩkĩro kĩmwe na Ngai amarathime na Ngai atuĩke wa kũmambararia. Uranyamukira imwe kwa imwe kumagia gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Gũkũ nĩguo anga tũkampĩte kwa ihinda inene mũno, na ndoka gũkũ nĩ tondũ wa rũgano ndireteirwo na ndetirwo rũgano rwa muthuri murata witũ mũno na tũtimũĩ nĩ hĩndĩ twamũmenya mũthenya ũmũthĩ na twakĩgĩa ndũgũ nigetha tũke tũmenye maica ma muthuri ũyũ ũrĩa akoretwo agĩikara. Haha ũrona ndũgamĩte mũrori wakwa ni nyumba ya muthuri ukoretwo agĩikara nyumba ĩno na akoretwo agĩikara rungu rwa muti atarĩ na kĩndũ kĩngĩ mĩaka 20. Tareke ngũtarĩrie ngwĩre atĩ akoretwo agĩikara rungu rwa muti ũyũ mĩaka 20. Ĩno nyumba yakĩtwo na makunia na yakwo na makunia na ĩgakwo na magotoni na agacoka Ngai akamũiguĩra tha akamuhe mabati merĩ. Amuhe mabati merĩ, ici nĩ nguo cia muthuri ũcio icio, na gũkũ ndĩracuthia gũkũ thĩinĩ nĩkuo muthuri ũcio aikaraga. Ndĩrona ena gĩtanda na harĩa aikaraga na nyumba yake ndĩrĩ mũrango, ekĩrĩte gĩkunia harĩa akomaga nĩ tondu hau niho onete. Tukĩre muthuri ũcio atũtarĩria kaiga aikarĩte nĩ tondu ndarĩ na mũndũ ũngĩmũteithia, ndangĩhota kwĩgũrĩra ibati, ndangĩhota gwĩka ũndũ na ũrĩkũ, aikarĩte maica maya. Can you imagine mũndũ ũkomaga rungu rwa mũtĩ matukũ-inĩ maya tũrĩ in the 21st century, atĩ araikara thĩinĩ wa mĩtĩ ta ĩno, araikara rungu rwa atĩ nyũmba yake akĩte na makunia akanyithania ũguo nigetha atĩ hihi ahote gũkorwo akĩgita rũhuho nigetha maica make matuĩke ma gũcenjia. Nĩ njũĩ mũrori wakwa Kari nĩ ũkorwo ũgĩkuona, nĩ njũĩ tũkũnyitana na mũthuri ũcio twaneka ng'ano na twanateithia andũ aingĩ mũno, but now this is more makiria iria twaneka. Tuti twathi twakora mundu ikarite rungu rwa muti, tuti twathi kundu tugakora ati mundu ati araikara maica ta maya uguo. Now this is worse. Ni njũĩ nĩ rũgano rũgũkorwo rwĩna ruo rũingĩ mũno, nĩ rũgano rũritũ mũno, nĩ rũgano tũtekũmenya kũrĩa rũkũrĩkĩrĩra, no tondũ Ngai nĩ atũtũma nigetha tũke thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. I know nĩ ũkuona na nĩ ũkuona challenges iria cigũkũ na nĩ ũkuona na mũthuri ũcio na nĩ ũkuona tũngĩhota kũmwĩkĩra nigetha maica make matuĩke ma gũkorwo magĩcenjia. Kũnyita ũgeni nigetha wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩtũngana mũthuri ũyũ mũrata witũ nigetha atũthikĩrie hihi akoretwo agĩsurvive ũũ nĩkĩ, araikara ũũ nĩkĩ, hihi arathiĩ ũguo nĩkĩ. Nĩkĩo ngũnyita ũgeni thĩinĩ wa rũgano rwitũ rwa mũthenya ũmũthĩ, wĩigue no twane hamwe na nĩ njũ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tũgũcenjeria mũndũ ũyũ mũtũrĩre. Thank you.
Thank you murori wakwa otoria ngwiraga ni tondu nduiraga thiaga na tondu nduraga thia kundu kuingi ni ndona thina toria ndakora kundu guku. The reason being na ndatona ko tugiteithia twanateithia andu mena kanyumba kao ringi ni kumomoka kamomokete na gakorwo hena thina, but the situation here is worse. But Gaito ni atukinyaniria guku ni tukwenda kumucokeria ngatho. Hihi awangeithia hamari to magwitaga atia? Francis Kinuthia. Francis Kinuthia. Francis Kinuthia guku ni kuo gwaku? Guku ni kuo. Ndukiuria cia kondaria mahe. Ni wega. Riu ri mundu tari guku ni itura ririku? Riri ta Kia Ngojo. Kia Ngojo, Kia Ngojo ikiharu. Riu ngoria atiriri ithuĩ tuka tukuhitukaga na tuhituka twerwo mathina maria urakorwo ukigerera. Hihi ino niyo nyumba yaku? Hapi yengi niyo. Wewe wako na gitanda kiho. Mundu tena yangi kapya. No akirire tu. Kirini atiriri thaa ici ino ni nyumba ya magotoni na makunia wakite rungu rwa muti. Hihi wekorire atia maica-ini ta maya? Niĩ nĩ wĩra wanjagĩrĩire kuma ndĩ mwana mũnini. Wĩra tũraruta gũkũ rĩ ũraheo kĩndũ ta mweri ũmwe tu, na hĩndĩ ĩyo ũrarĩhwo kĩ 150. Nĩ irio gũkĩgũra kana nĩ nyũmba gwaka. Rĩu ũkona atĩ rĩu kama gĩakĩte na makotoni macio tondũ rĩrĩ wagĩthiĩ kũiya rĩu ũtũũre njera rĩ kana ũragwo rĩ ũkĩrĩ bata ũrĩkũ? Wĩna mĩaka igana? Ndĩna mĩaka 79. 79. Nĩ ũrĩ family? Family nĩ yathire. Wathire atĩa ta tũtarĩrie? Family nĩ njohi ciarĩ cia ibango rĩrĩa ciakuire. Ciana ciarĩ nĩ maitũ haha nĩ bariti-inĩ ĩrĩa ekĩra mĩbuto ambĩrĩria kũnyua njohi rĩ aũrĩire na kũu Thĩka. Mũtumia waku akĩambia kũnyua njohi? Akĩũrĩra na kũu Thĩka. Tũkĩaria kũmwetha na irio akĩaga. Ciana cia igana rĩ mũndũ ndagĩthiĩ gwake tondũ hatirĩ kana gakĩhĩ ingĩgĩka atĩa. Andũ arĩa makua rĩ ũĩ nĩ malaria. Nĩ mũndũ ũtangĩgũteithia, nĩ mũndũ agũthiĩ gwetha mabuti. Ũguo ona ciana ciaku itingĩhota gũgũteithia? Matingĩhota. Andũ agũthiĩ gwetha mabuti-inĩ rĩ nĩkĩ angĩteithia mũndũ nakĩo? Nĩ kĩrĩa nakĩo gũteithia kana nĩ gũteithia? Arĩa mangĩakĩndeithirie mũra wa maitũ nĩ magĩkuire. Niĩ kwa mũra wa maitũ ingĩthiĩ rĩu no njikarie ũguo njuge Ngai nĩ ekũningĩra kĩama. Toria mũirĩtu ũmũrie kana ngũkũ igĩkorwo ndikoragwo ngĩkaĩra Ngai ũyũ. Tondũ ndarũthĩrĩria ngona maũndũ makwa nĩ marĩ mathoka. Kũrĩa nĩ thĩna. Kũrĩa nĩ thĩna. Tondũ kuma mwaka mũthiru gũtirĩ mũndũ wanjĩra atĩ ũka ngũhe kĩbarũa gĩa ciringi 10. Ona mũirĩtu na haha kĩanda kanitha thukuru ĩno na haha nĩ ũndeithangagia. Agoka aciemete akanjũria ũraruga kĩ agathiĩ akĩrĩraga akanengera mũndũ na haha kamande mũtu akandehere. Akorete hau hatirĩ kĩndũ. Okay. Nyũmba ĩno wamĩakire mĩaka igana tondũ tuga nyũmba gĩkĩ gĩtagwo atĩa tungiuga nĩ gĩtui? Nyũmba ĩno ndakire hĩndĩ ya Kĩbakĩ. Kanyũmba gaka? Ĩni. Ũguo kahana? Togũcokia njokagia mĩtĩ ĩyo yarĩka. Tondũ rĩrĩ. Haha ũikarĩte mĩaka igana? Haha ũikarĩte mĩaka igana? Haha? Haha ndĩ na mĩaka kĩwaũ. Ũkomaga rungu rwa mũtĩ? Ngũgĩka atĩa? Ũteithio ũngĩkorwo hatirĩ rĩ na wĩra hatirĩ rĩ na hatirĩ mũndũ ũngĩteithania ingĩka atĩa? Na arĩa matũciarĩire nĩ matũkanagia ndũkanoe kĩndũ kĩa mũndũ. Rĩu nĩ ũikare Ngai waku akũrĩragĩre tu ũgokĩra wĩ thayũ no ndũgokĩre ũkuĩte. Tondũ rĩrĩ ũngĩgĩka atĩa ta njĩra? Kĩũria kĩmwe ngũkũria nĩ atĩrĩ ĩno nyũmba rĩ wakĩte na nĩ makonia wakĩte namo na itingĩ ciao nĩ mĩtĩ ũnyitĩrĩire hau ũguo hĩndĩ ya heho wĩkaga atĩa?
ngũgĩkatha na ngũikara okuo nĩ kwao ingĩgĩthiĩ kwa mũrũ wa maitũ nĩ magĩkuire maitũ mũnjiari nĩ akuire mũrũ wa baba nĩ makuire othe na ciana ciao nĩ ciakuire ndagĩthiĩ nakũ ndĩgĩikaraga ngito-inĩ cia andũ cia nyũmba kaba njikarĩte haha tondũ haha ndarwara-rĩ andũ aya nĩ mamenyaga mũndũ ũcio nĩ arwara tondũ nĩ twamwaga rĩu no ngwĩra ũyũ mwaka-inĩ ũyũ ndĩrarĩ thibitarĩ mũrango na maratathi me haha mũirĩtu ũrĩa ũratuĩkire ciba nĩ wandutĩire mbeca thiĩte ngerwo thibitarĩ ndũngĩhondaga gũtarĩ mbeca njokete na thutha gũkinya Mũkũyũ-rĩ akĩnjũria nĩ wathondekwo ngĩmwambia ndirathondekwo tondũ kwao nĩ na hakayo athiĩ coke no angũrĩire ndawa kũringwo nĩ tha cia Ngai ingĩokire njũke ngue tondũ ndawarĩte rimonio na mbaru nĩ heho ya nyũmba ĩno ĩni mũrori wakwa ndĩnda kũmenyithia twanateithia andũ aingĩ mũno twanagera ruo rũingĩ mũno but now this is extreme ĩno nĩ extreme niĩ ndona ũndũ ta ũyũ mũhuro ũyũ wa riũa arĩa angĩ tũmakoraga nĩ tondũ nyũmba ciao nĩ kũgwa iragwa ũyũ ndakĩrĩ nĩ mwenjeka nĩ gũkuonia nyũmba ĩno ĩkĩrĩtwo na makonia no nĩ era tũmabati ekĩrĩte hau nĩgetha at least kũngĩkiura ndagakorwo akiurĩra in 21st century nĩ mũndũ ũrĩkũ ũraikara maica ta maya tũraikara nĩ mathĩna marĩkũ ũrĩagĩra haha thĩinĩ tondũ nyũmba ĩno ndĩrona ina nginya kũrĩa guo ĩna marima ona tingĩmĩta nyũmba ti mathĩna marĩkũ ũgeragĩra mo wĩ haha thĩinĩ rĩu mathĩna ma meho nĩ atĩrĩrĩ hinya hatirĩ na hatirĩ mũndũ tũngĩteithania rĩu ngakiuga ngũikara Ngai mũtũra mwana wa mũnjũĩ na nĩ wanjiarĩ wanyũmbire kĩnjiga gũkũ thĩ nake nĩ ũkũndeithia tondũ nĩngĩgĩka atĩa ona mabati nĩ mũndũ wanepeni okĩte ũguo akĩnjũria rĩu nĩ atĩa athire gũka na mabati mana kĩnja mabati marĩ ndũgerie ũngĩ akĩrĩa narĩ gũkũ rungu rĩu-rĩ ndathiĩ kũria mũndũ-rĩ ũtarĩ na mbeca ndingĩũka gwaka ithe ndiagĩkira ndamaiga o hau ngĩgĩka atĩa kanyũmba gaka nũ wakĩte gaka nĩwe wĩyakĩire nĩ ũnyitanĩtie ũguo nyitanĩtie ũguo rĩu rĩrĩa gwakĩgĩa mbura ndĩgũkĩingĩra thĩinĩ ndarĩ kĩrigĩrĩrio-ĩ ngakĩona handũ ingĩikara thĩ kwaura mbura nĩndaraga njikaire thĩ tondũ no nginya mbura kana no nginya ingĩre kũu thĩinĩ njikaraga thĩ ngambĩrĩria gũkaĩra Ngai wakwa rĩu tondũ ingĩgĩka atĩa rĩu gũthiĩ gũikara ngito-inĩ kũrĩa-rĩ mũndũ gũcoka igo ũcoka ũtuĩke nĩ waia rĩu ndiathiĩ gũcinwo kaba njikarĩte haha mũirĩtu ũcio ndagĩtarĩ anjĩrie Ngai nĩakaringa kĩama thabarĩ nĩ ĩkauma na njĩra na yũke gũteithie tondũ hihi nĩrĩkĩte wega gũkorwo atĩrĩ ndũrĩ kĩndũ kĩa mũndũ ũrahutia wĩikarĩirio hau ona ũngĩrũrĩria njikaraga harĩa mwembe-inĩ ũrĩa na ndindaga hau tondũ ngũgĩka atĩa gũtirĩ mũndũ anjĩtĩra wĩra gũtirĩ kwa mũrũ wa maitũ ingĩthiĩ mwana wa maitũ ũrandeithagia nĩ akuire ingĩgĩka atĩa okay andũ itũra nĩ mũĩ nĩ wĩikaraga ũũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Sifo nĩ wĩikaraga ũũ ndakĩũĩ nĩkĩ atongoria ateti nĩ mũĩ nĩ wĩikaraga ũũ acio matiũĩ tukĩrĩ Sifo-rĩ kwao tũtikĩrĩ haha kayo na nĩkuo mwana wa maitũ ahikĩte ũkĩra ũkĩmenya ũhoro wa mũciĩ ũyũ atĩa rĩu kũigua nĩ wangũrĩire ndawa hĩndĩ andũ megũkuona ũgĩikara thĩinĩ wa kanyũmba ta gaka makĩhĩtũka tondũ ndĩrona hata hena gacĩra andũ mahĩtũkaga ndĩrarĩ ho moigaga atĩa rĩu ngũkwĩra megũkiuga atĩa rĩu mũndũ no ahĩtũke na ndarĩ ũndũ angĩhota gũgũteithia na rĩu gwĩka atĩa ũngĩrũrĩria korwo nĩ atumia a matigĩrwo kwa mũrũ wa maitũ
mathiana kamuthegi uguo akĩmũteithia atĩa nocio no ngĩkĩigua tha ũrĩa ũngĩ nake o kiumia gĩkĩ kĩngĩ ningĩ thibitarĩ ũngĩthiĩ kũmwĩtia kĩ ningĩ wa mũtũra mũno ũnjigĩte na no ũkanyonia njĩra no ũgathereria njĩra tondũ ngĩgĩka atĩa nĩ ũraragĩra wĩ haha ũkwaga kũrathĩra nĩkĩ haiya ũkwaga kũrathĩra nĩkĩ tarĩra kamũcere kau onekana karĩ ona kamũgona kamwe kamũcere kau kau riko wone katikerũhua karore thiũrore ũkĩroragĩrwo nĩgetha gatigagĩcure nathiĩ arore one rĩu nĩ ũraharagĩra ũkĩrarĩra nĩkĩ na nĩ kamũrimũ kaikaraga kanyitaga kambaru nĩ ĩtagwo pneumonia na pneumonia ĩroka nĩ tondũ wa rĩrĩ Mũrang'a ndĩgũthiĩ thabarĩ icio ondi mũgwanja ngomete thabarĩ icio ithatũ mũndũ ũngĩ wana gũkũ Kĩrua wandĩhĩire nyũmba hĩndĩ ya Moi ikarĩte kũu mĩeri ĩtatũ na thikũ 17 ngatarĩrwo mbiru wa 40 mũndũ ũcio umire na kũu na ũgakĩrĩha mbeca ciake ndegũcienda tondũ tũtũire nake haha hĩndĩ ya gĩcagi ndarora gũkũ ndĩrora nginya harĩa ĩno nĩ nyũmba ya mahiga arĩa nĩ ya mahiga nĩ rĩngĩ nĩ ya mahiga harĩa na hena nyũmba irakwa harĩa andũ aya nĩ moĩ nĩ wĩikaraga maica mau rĩu rĩ andũ aya matingĩmenya yũria nĩkĩ nyũmba iria ti nyũmba matũrĩte nĩ hĩndĩ irakwo na nĩ mũndũ mwandĩke okaga hĩndĩ ĩrĩa hena andũ arĩ handũ agakatĩa agathiĩ agĩkĩmenya mũrĩmo ũkũhana atĩa okay nĩ ũthiaga kanitha we nĩ ũthiaga kanitha nĩ kanitha ĩtagwo Veva nĩ ũthiaga kanitha nĩ haha makutano ĩtagwo Veva mũtungatĩri waku rĩ nĩ wĩikaraga ũũ mũtungatĩri wakĩrona gũkũ kĩrĩa kĩu ndarĩoka gũkũ andũ a kanitha nĩ marĩ magũcerera aca matimoka gũkũ mokĩte ũrĩa ndakĩte na mbere ya mĩbariti ũyũ naguo mokĩte nĩ ũmeraga maũndũ marĩa ũhetũkagĩra gũtirĩ mũndũ iteraga makoiga atĩa makanjia nĩmekũharĩria mwaka ũgathira rĩu rĩ makinya hau ũngĩcohota gũtinda gũkĩrandũra mwĩta mwĩthirĩ Bishop Mwangi amerire atĩrĩrĩ kwaria maheni nĩ kĩndũ kĩũru akorwo mũtikũhota tigai gũtinda mũkĩmwĩra atĩrĩ mũkũmũrutĩra wĩra ũrĩkũ wĩra ũcio tondũ no mũhatithie na akorwo he mũndũ ũngĩmũteithia arekũmũteithia tondũ nĩ mũramũteithia na agĩcokera Rũraya kũrĩa arutaga wĩra okay nĩ ũrĩ weciria ũthiĩ ũkaĩre mũndũ agũteithie gwaka mũciĩ ũyũ rĩu rĩ korwo no menye nĩ ng'ania rĩ no ndĩmũkaĩre no gũkũ itũũra rĩrĩ nĩ andũ mĩhuko yao nĩ yarĩirwo nĩkĩ nĩ mbĩa hatirĩ mũndũ wĩkĩrwo ũngĩthiĩ mũkũmũkaĩra ona tiga ng'ongu gwakĩra ona kamũtu kaigana gũtirĩ ũngĩkũhengere gũkũ gũtirĩ ona mathomire thukuru gũkũ tondũ agĩcomoka thukuru ũguo nĩ arika kĩrabu akĩinũka kĩndũ ũgũthiĩ kũmwĩtia kĩ rĩu rĩ niĩ ndĩkiuga Ngai nĩekũndeithia tondũ ngũgĩka atĩa mĩaka yakwa ya kũiya ndĩ na mũthenya nĩandigĩire kĩguni akuire mĩaka 177 akuo na mĩaka ĩyo njikarĩte ndikwenda gũkaigua nginya rũciaro rwanyu rũtikanahunjie kĩndũ kĩa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa wĩikarĩte thĩinĩ wa kanyũmba gaka rĩ na wona mathĩna marĩa mothe ũragerera rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkaga meciria-inĩ maku rĩu meciria marĩa moka njũkaga rĩ akorwo nĩ ta mwera tondũ no atigĩrwo kĩrumi nĩ mũthee ndũkanendio ũngĩgĩaka nakĩ wendio ũkue ũtarĩte mwena mũciĩ ũcio rĩ endia kagũnda karĩ harĩa karĩrwo rĩ nĩ arĩire mbeca icio akuire moko mahana ũguo rĩu rĩ ngakiuga Ngai nĩekũndeithia
Nuko na iritu tondu iritu no kana makire unani makoya tondu kona gwiciria kuga to kwendia mugunda mena no akua gitumi andu ara mehana mukira Abraham roka mugunda umete ruhi ugathie nginya ukianda no ngiruthiria haria mari ona hatigikinya mabuti meri mugunda makiria eka 90 o kanini umeramine ona kau kangi kira nicibo media kau nego gwita borithi tondu ciana ciracio nĩ ciana ciake igũikara kũ rĩu nĩkĩo mũthee atigire kĩrumi tondũ nĩonete mĩti wa kwendia mĩgũnda rĩu ngakiuga atĩ wonaga to kumĩrĩra kũ rĩu rĩkora ngũkiumĩrĩra nakũ rĩu tiga ngĩkiugire thĩ tondũ rĩrĩ kohe mũra maitũ ngagĩthiĩ ngakĩhoya kĩrĩra nĩ wega tondu anio makĩrĩa kũrũ magĩkuire ũrutaga irio cia kũrĩa rĩrĩa ũracietha andũ mandehagĩra o toguo muoka akorwo hatirĩ niĩ njĩkagĩra maĩ riko ngekĩra cumbĩ na nginya tarĩ cai niĩ ngakoma tondu gũgĩka atĩa atĩa niĩ ndaraga gũkũ ngĩhoya ngĩinagĩra Ngai ngĩmũhoyaga tondu gũgĩtuka ndikoragwo njũĩ ndĩrĩa kĩ gũgĩkĩa ndikoragwo njũĩ ndĩrĩa kĩ no Ngai akaringa kĩama mũndũ akauma na njĩra goka akarigĩra kanyamũ ngarĩa thikũ 2 tondu rĩrĩ gũgĩka atĩa mũndũ ũrĩa ũngĩkuona hena wĩra ũrutaga we hena wĩra ũrutaga wĩra ingĩona no ndute ta ũrĩkũ onakorwo no wa kũrĩma no ũrĩme we nĩkĩ tondu moko ndirĩ namo haiya no ũcimbe no ũcimbe we ũngĩhe wĩra wa gũcimba tegũcimba na no cimbire wĩra wa gũthimana tondu mũrimũ ũyũ ndwendaga gũikara mathaa maingĩ tondu ndutaga ngacoka ngaigua ngambĩrĩria gũtemwo ngakururio haha ndwarĩtwo mũndũ wĩna wĩtagwo Mũrĩgĩ ũrutaga wĩra gwake Njĩni nĩ mũndũ ũrĩ tha mũno Mũrĩgĩ nĩ ũikaraga ũũ rĩu agũgĩka atĩa nĩamũragire gũteithia nao nĩmarĩire mũgũnda na maikaraga gwake kana nĩ mũndũ ũngĩ agũteithia okay ihoya rĩaku rĩa o mũthenya ũhoyaga Ngai ũkamwĩra atĩa nĩmwaga ngamwĩra atĩrĩrĩ nĩwe ũrĩa ngũikara nĩwe gwĩkĩra ndĩrĩa tondu niĩ ndĩ mwana wake akaringagwo nĩ tha nĩ mwana wake akamenyaga atĩ mũthenya ũcio nĩ gwakĩa na nĩamũteithia ekũnjũkĩria na mĩhũmũ nĩũkũmenya kĩra ndĩrĩa mũtongoria wakwa tondu rĩu ndirĩ ũndũ ingĩka na gũtirĩ ũndũ mũndũ ingĩkaĩra o tiga ngũkaire we ũkaiguaga tha nĩ niĩ tondu ingĩgĩka atĩa ta njĩra rĩu rĩ mũndũ ũrĩa ũtũire ũhoete kĩra Ngai nĩagagũtũmĩra rĩ nĩwe mũikarĩte nake rĩu na tigũgĩka wega ũngĩmwĩra atĩa ũngĩenda tũgwĩkĩre atĩa rĩu rĩ korwo no ũhote kwenjakĩra kanyũmba karĩa nyume heho-inĩ ndakwĩngĩtũra ngũhagĩra Ngai ũndũ itoĩ gwaku ingĩkamenya gwaku ũrongĩrĩria maithori ona mambĩria kũrehe maithori nĩ kũmaka ngoria atĩrĩrĩ rĩu ndatigwo ndĩ nyiki nĩkĩ tondu rĩrĩa andũ a maitũ marĩ muoyo rĩ ndingĩikarire ũguo nĩ marĩ banani mũrũ maitũ nĩ makuire ciana ciao nĩ ciakuire rĩu nĩngoragwo ndĩ nyiki nyũmba-inĩ ya mũthee ngoragwo ndĩ nyiki gũtirĩ bamĩrĩ ĩngĩ ndigaru no nake mũndũ ũgĩtwo Pastor Mũhĩa wakũra gwĩtagwo kĩrĩa Kanjama anjĩraga kanjĩra atĩrĩrĩ ũgwatirwo nĩ Ngai nĩguo gũteithio nĩ Ngai ũkona mũthenya ũmwe gũkĩte
Urigano ni maundu macio monge mothe marauturaga namo. Kamuguthiriria. Akaja batia ni uliona. Pastor Muhene ni wikaraga ũũ. Ucio ndangimenya gũkũ. Tondu rĩrĩ nĩndĩ mũkagira na ngamwĩra no akanjĩra rĩu rĩ kũndũ kũrĩa ngoragwo ndĩ ndigĩhota kuona kahinda ga gũka na kũu. Nĩ ũrĩ thimũ? Aca. Ũrĩ thimũ. Haya, na ndakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa tũire ũhoyaga rĩ rĩu nĩ okĩte rĩu ũkwenda gwĩkĩ na ndatũmwo nĩ Jesu Kristo. Ũngĩenda Jesu agwĩkĩre atĩa we? Na ningĩenda atĩrĩrĩ korwo no ndaithĩke haha kanyũmba kanyũmba ka rumu 2 no gakũigane? Ona tiga ka rumu 2 na ka rumu 1 ingĩkena mũno no ngĩnjakĩra ka rumu 2 no nguga no wega. Okay, mũreri wakwa otoguo wakĩigua nĩma. Now this is the situation na nĩnjũĩ nĩ tũgũkuonia how the situation is. This is what we do and this is what we are called to do nĩgetha tũtekorwo tũgĩteithia mũthuri ũyũ, na tũrabatara gwĩka na ihenya nĩgetha tũmũthare atũrĩte na ici mbaũ no atũrĩte ici mbaũ ndarahirwo nĩ mũndũ haha. Ũrarĩire mabati mana no arahete mbaũ ici rĩu mbia cia gwaka tondũ gũtikĩrĩ igũgĩkwo atĩa. Thank you. Hatarĩ nganja o torĩa mũĩ mũthuri ũyũ nĩ arabatara gũteithio na ndakwĩra ndanathiĩ kũndũ kũingĩ mũno tũkona andũ aingĩ tũrateithia, but now this is worse. We need to do it urgently. Aikarĩte nyũmba ĩno mĩaka igana? Mĩaka 20. 20 good years. Na huko kwĩna atongoria na huko kwĩna andũ a itũra. Let me not talk about them because tio mabangĩte makamũteithia, but you can see now the situation now. The situation ya mũthuri mũndũ ũgagũteithia nĩ na mũndũ ũcio nĩ akinyire rĩu Ngai mũndũ ũcio tuire wetereire rĩu nĩ mũkinyu rĩu na nĩwe mũraria nake haha na ndakwĩra ingĩkena mũno. So as we always do, let's do this. Nĩnjũĩ twĩna project twĩnayo na tũkamĩhingũra mũthenya wa Monday, but nĩ tũgwetha mabundi maitũ rũciũ rũrakia moke nĩgetha mahote gwĩka assessment ya haha nĩgetha mahote kũmenya tũngĩka atĩa within 2 or 3 days tũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio nĩgetha mũthuri aime heho-inĩ agĩe na kamũciĩ gake na agĩe na kamũciĩ gake maica make matuĩke ma gũcenjia. How ithe ndũgwĩkena mũno? Ngũkena mũno. Kuma mĩaka 20 ũtũrĩte kanyũmba-inĩ gaka. Rĩu mũndũ wakwa ingĩgĩka atĩa? Ũgĩkona kanyũmba karũgamĩte ũkaigua atĩa mariuma? Tige mũthenya ũcio ndikaire thĩ. At last nĩtwarĩkĩrĩria na gĩtheko. Ngagĩkena na Ngai. So thank you mũreri wakwa. Now no igua story nĩngomba kũmĩkinyia hau. But I know we are going to do something next week. Mũthuri nĩ abatie gũkorwo na nyũmba nĩkĩ kĩngĩgiria akorwo nayo na tũngĩmwakĩra kanyũmba oro kega we kanyũmba kega. I know I do the research, njĩke research njega na ihenya nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩka. Mũgũnda waku iga wĩha? Ũkinyĩte harĩa ũguo. Ũkinyĩte kũ? Ũkinyĩte harĩa nĩko na harĩa mwembe ũrĩa. Ona ũngĩthiĩ nĩko na gĩtarũ. Ũgacoka na kĩanda. Ũgacoka ũkambata ũguo? Aca gũkũ ti gwakwa. Gwaku nĩ ha? Gwakwa nĩ kuma harĩa. Twakĩte nĩ hau? Haha ndakĩte nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Rĩu tũtiagaĩtwo mĩgũnda ĩno. Nĩ ũndũ nĩtwagaire na cabi. Twakĩgana na cabi-rĩ rĩu mĩgũnda ĩrigagia na andũ arĩa anene na kũkũ mbere. Niĩ nĩ kĩhingana niĩ ndigĩtie nakũ na gũkĩara. Mũgũnda waku wĩigana atĩa? Wĩigana atĩa? Wĩna mũgũnda mĩtĩ 4. Haya tũgũgwakĩra mũciĩ ũngĩenda tũgwakĩre kũ? Haha nĩ kwenda nguonie. Eni ndĩrenda tũthiĩ ho na wĩtĩkia botige gũthiĩ kahora. Mũreri wakwa tũthiĩte oro na mbere gũkorwo tũgĩthikĩrĩria rũgano na mũrũ tagwo Francis. Nĩ ngarana wakwa na niĩ njĩtagwo Francis. Mũthure Saint Francis wa RCC nĩ oigaga kũrĩa kwĩna thayũ ngatwara thayũ, kũrĩa gũtarĩ thayũ ngatwara thayũ, kũrĩa kwĩna kĩrĩro ngatwara gĩkeno. Rĩu koguo ndũkĩrĩ naye ndũgĩtuĩte na mũthure tagwo Saint Francis. Eni na ngakena mũno. Tũtigũgĩtũra tũrĩraga rĩu rĩ no tũrona situation ya wĩikarĩte ngũrie rĩ na tondũ ũkoma thĩinĩ wa kanyũmba gaka rĩ na ndũrĩ nginya na kĩoro gĩaku gĩkũ na gũkũ gĩthaka-inĩ ona gwĩthamba nĩ thambagĩra harĩa
Withambagira ku? Haria. Rungu rwa muti haria uguo. Tondũ ngĩgĩthiĩ nakũ na gũkũ guothe nĩ gũtheru. Na gũkũ kwĩna andũ. Na maĩ me haria. Undu urangenia wigie mundu tagwo Francis ngwiciria no mutheru tani tondu na rigikara ndi mutheru. Ungingira kugwa Francis kariko gaka ni ona kwina ena mathina macio mothe gaca ni kahate na guku ni ahatite guothe akahata uguo. Ndiona mai manene wikirite haria nigetha mahiuhe. Eni. Ukuikiria utuku kana muthenya? Yo riu. Nĩthambaga o mũthenya. Ngai wathani ngwĩka atĩa rĩu na no nginya ngagĩkena. Nĩthambaga o mũthenya. Wĩthambagĩra harĩa? Harĩa. Rungu rwa mĩtĩ ĩrĩa? Ĩni ngũgĩka atĩa? Na nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo ũrĩ mũtheru ona thengia mathĩna maya mothe? Rĩu ndakũria atĩrĩrĩ, ngũgĩka atĩa? Ndikĩnyuaga njohi atĩ nĩ kũhihinya. Ndarĩa kana ndarĩa. Kaga ngauga Ngai nĩekũningĩra kĩama. Rĩu kũrĩa nĩkuo ũthiaga kĩoro kũrĩa waikũrũka kũrĩa kĩanda? Ĩni. Ngũgĩthiĩ nakũ? Haha wathiĩ gũikara thĩ mũndũ agĩkwonaga we mũrĩmo ũrĩa na gũkũ. Ndakuona thĩna nĩ ũgiaga mũndũ. Thĩna nĩ ũgiaga mũndũ. Ndĩrona haha hena tũbaũ tũrĩa warutĩte kũ? Tũtũ tũndarahirwo nĩ mũndũ okĩire haha. Ngĩona arũgama haha, ngĩona arũthĩrĩria, ngĩona mũndũ atonyera hau. Hĩndĩ ĩyo haha hatiarĩ mĩkinyĩ ĩrĩa. Ngĩona mũndũ nĩakomokera haha. Agĩthiĩ agĩturia maru akĩambĩrĩria kũrĩrĩra haha. Agĩcoka agĩcomokera hau. Na tũkire kuona andũ makuĩte makĩrehaga. Kũrĩ wa kũrehe mabati, kũrĩ marehire mbaũ. Rĩu thĩna wake ũrangĩandeithirie. Acokire akĩringwo nĩ ngari. Agĩtuĩka kĩonje. Na no ũngĩagwakĩire? Nĩangĩakire ũcio. Tũndarĩ na thĩna. Rĩu akĩringwo nĩ ngari tũgũgĩka atĩa. Onake akĩgĩa na thĩna? Onake akĩgĩa na thĩna. Athiaga na ngari ithiaga na kanyamũ gathiaga ũguo. Rĩu rĩ, Mwathani nĩakũririkanĩte na Mwathani tondũ nĩakũririkana-rĩ, na ithuĩ nĩ ithuĩ atũma no tũginya tũrute wĩra ũcio. Ithuĩ tũtikuona mũtino tondũ ithuĩ thakame ya Jesũ nĩtũgitĩrĩte na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa atwĩtire nĩgetha tũke tũrute wĩra ũcio na tũhoe Ngai atuĩke wa gũkorwo agĩtũteithia. We are going to do something. Rĩu rĩ, kũrĩa thĩiniĩ rĩ, ndĩrona wĩna ngũ. Ngũ iria ũkĩiga kũu thĩiniĩ rĩ. Gĩtanda kĩrĩa rĩ, kĩna kotarĩ na mũkondoro? Kĩho kenyũ. Na mũrĩngĩti nĩndona wĩnaguo. Mũrĩngĩti ndarahirwo nĩ aya. Nĩo marakũreheire? Rĩu thaa ici ũrĩa tũgũgĩka rĩ, rĩu ũyũ nĩguo mũrango ũyũ? Ũcio nĩguo mũrango. Ta cokia ũrĩa ũcokagia? Cokagia ũguo. Ndahinga. Wahinga ũgakoma? Ũngĩgĩka atĩa? Ndithiĩ gũkĩia mũrango wene, mbeca hatirĩ. Tanjĩ ingĩgĩka atĩa? Ũkahaha ũguo. Ũguo ehera nĩgetha tu ũrĩa arakuĩra nĩgetha andũ mone maica marĩa wĩikaraga. Ũguo nĩguo hingaga? Ũguo nĩguo hingaga ũguo. Ona hĩndĩ ĩyo kumaga ũtigaga wahinga ũguo? Ona nditoro ngoragwo hana oro ũguo. Atĩ ona mũndũ angĩenda gũkũra na ingĩrĩa ngore nĩ ũguo. Nĩ rwaticwo nĩ nyamũ? Aca. Ngai ndangĩtĩkĩra. Ona ngui itirĩ cioka kũgũrũka? Tiga ngui. Ona mũndũ gũtirĩ ũngĩkuhĩrĩria haha. Ũngĩũria mũirĩtu ũrĩa ngũkũrĩkwo ngoragwo ngĩkaĩra Ngai wakwa ũũrĩa. Nĩ ũkagĩra ũtukũ mahoya? Niĩ? Ndũri ũcio. Ũtũraga ũhoyaga? Wona njikarĩte hau rĩ, gĩkĩ nĩ gĩikaro kĩa mũthemba ũrĩkũ rĩu? Ona ngĩkoma no nginya hoe Ngai. Nĩwe wendagia, no nĩwanjũkĩria na mĩhũmũ yaku. Ngai wakwa nĩngũgũcokeria ngatho. Ngwĩrire mũthenya waku rĩu nĩũkinyire. Rĩu rĩ, na niĩ ndĩrona kaũndũ koru handũ harĩkũ? Aca. Ndĩrona kaũndũ koru. Tiga rĩu no kamũrimũ kau goka nĩ ũndũ wa heho, mau mangĩ wĩ sawa? Kũu kũngĩrĩndia handũ hangĩ. Okay. Rĩu rĩ, ndakwĩra Ngai waku nĩokĩte na nĩ ithuĩ atũmire nĩgetha tũke na next week ĩtanathira nĩũgũkorwo wĩna mũciĩ waku.
Ndio mwego cio. Tondu Ngai ni agituraga muoyo. We are doing this by faith. Ati by next week muthuri uyu ni ukorwo imite thiini wa nyumba ino. Umuthe tugugutiga o hau urakomaga uthii ukomeho. Ukomoho. No riri thina ihaga ukiubwo. Acha. Ngai ndangĩtĩka gũkorwo kwĩna thĩna. Aca. Aca ndangĩtĩka. Agĩkũmia kĩũthĩ nĩ handũ nyonete gathĩna tiga ka mũrimũ-rĩ. Ona nĩ hĩndĩ akũjikũrũkĩra roho wake. Nĩ ũkũrĩkia wega. Rĩu tondũ nake Ngai nĩ akũririkana-rĩ, then nĩ tũkũrĩkĩrĩria wega na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Thank you. Gwĩciria nĩ waigua ũhoro wĩgiĩ situation ĩyo na we know we are going to do something nĩgetha mũthuri ũyũ maica make matuĩke ma gũcenjia. This is the real calling. God bless you. Thank you. Murari wakwa ni twa confirm ati muthuri uyu ena mugunda na mugunda wake wikurukite uthite ginya rui uthite ginya rui na arakoma rungu rwa muti ni tondu ndari na mucii turore na mbere ndari na mucii na aturite akomete rungu rwa muti makiria miaka 20 na tondu Ngai ni aturehe thiini wa gikaro giki and we know this is what we do turaigite ni tukurikia project cia mwaka uyu but now this is pathetic we need to do something na nikio gwenda witikire kunyitanira hamwe nani thiini wa gwetha kirathimo nie na kahari tukunyitana nigetha twakire muthuri uyu kanyumba oro kanini tu tumwakire kanyumba muthuri uyu ari aikara kahota gukorwo ena thayu na maica make matuike ma gukorwo makigacira ngwiraga this we are going to do this for Jesus tutikumwira uria Jesu ekaga tukumuonia uria Jesu ekaga nigetha tote gucenjeria muthuri uyu muturire kana imagine miaka 20 aturite akomete rungu rwa muti akaroraga pneumonia ena thina muingi muno this is so sad. This is so sad. This is sad. Riu Ngai waku nioka na maica maku ni megucenjia. Itikira kunyitani hamwe na nigetha tukorwo tugicenjeria muthuri uyu muturire ngwiraga hingo ciothe ndari na thimu. Talk to me. We wi hau he mabati, he thimiti, he kire ukuhe tuke twakire muthuri uyu nigetha maica make matuike ma gucenjia. Itikira kunjeria kwetuke namba ciakwa cia thimu ni 0710 281 552 0710 281 552 nigetha maica ma muthuri matuike ma gukorwo magicenjia. Tafadhali. Now this is now the calling area twiho twititwo ni mwatho nigetha tuke tucenjerie muthuri muturire nigetha maica make matuike ma gucenjia miaka 20 muthenya umwe Ngai ni amuririkana na ni njoni tugoka muthenya umwe next week. I'm talking about next week ni tugoka tuhingure nyumba ya muthuri uyu na ndaigoro ringi next week ni tugoka tuhingure nyumba ya muthuri uyu tugwikora tugota gwikana ihenya nigetha maica ma muthuri matuike ma gukorwo magicenjia na ni tukira Ngai ni wega ni tondu wa wihokeku wake uria ekoretwo hamwe nao ni gutuhoera nigetha Ngai aturathime utuhoere mbeca icio nigetha cikioneke no hoire karoha kanini o uguo kuhoya ni hega Ngai wakwa ni ndakena ni ndwa kundehera ageni Ngai mutura moyo Ngai wakwa ringo ni thayo kunyonekagira kioneki Ngai wakwa urathime andu athamani meguthii na shughuli na gucoka tondu gitumi ni mama matuma guku kuri ni thayo waku reke utuyurage na nigetha Ngai wakwa tugacoka guikaraga tuikananagira ni ndwa kuturegira thayo kirathimo kega ucio thayo muingi Ngai wakwa ningucokia ngatho ni andu acio kunjerera Ngai mutura moyo no marathime no kinya maguru mao nginya kuria meguthiaga kirathimo kega na gitindo kega thayo wa Ngai amen. Koguo umuthi ni muthenya munene muno na kuma kanu ni tukire guku twambiriirie wira uyu mweri 3 koguo thutha wa thiku 7 ni tutukorwo tukirikia nyumba iyo na nyumba iyo twathi kuhingura ni nyumba ya rumu igiri tukamioya na mahiga twina kariko twina kiro na bafu na nicio tukite nigetha gutuhoya muturathimire twina giti twarehera Francis giki ni giti kiega kana ti kiega ni kiega kana ti kiega maina toka mwege kiuke haha uguo nigetha kione maineha hiyo maina mwena mwana kionge Mzee Francis hakano ni twamurehera gikondoro kiega na mirengeti 3 mundu mukuru humbagira mirengeti igana muthenya ungi ni ugamage haha ukautaga uya uria waimerewo ni andu kiheo na nikio raheana tondu nawe Ngai ni gukwambatiria ino ni lesson kai niiri itakire muhunjia na ni kuhunjia ndahunjia kigo kiyura riu kuhunjia ndirahunjia mwalimu uria uthomithagia is there a teacher here he mwalimu wa primary ka wa high school kana na nursery
tareke guoko ene teacher here. Oh no ko tutu na ori mato ni mai tutu na o mwalimu so dadi mwalimu kabire yini ari mondo ta na ke do de ni no agodo obibia agede tu kura agodo obibia now he is a teacher lu ale da do lo ai ha na o matuka this teacher mwalimu oyo ne mwalimu abanya muno owe ne kuga no wa iga de na do emeri e ka no no iga de na odana mo da ki oke wu iga de na mo ruku egu yi no ne go si iga ko ne ki ka ga na de na do emeri owe ge no ta le meri no wo da ko ya mwalimu ago bi da ya na da ni mwalimu rugo do bi ju aba bi owe ne wo anybody here o te iga yo ka no get you. I think in another area after uko almuteria agateria ado me bari kirete ihoro ukirale la bari kirete todo ona ena experience ne no gutu ale ihoro Francis ona iruere no let lesson talk le go ba ha at anybody no akutueka botairania na anybody no agaru ke de to ugaya ya tere me todo hedera ka kwa fatale tere gairia ka mulika na ka muhatura gaya tu teivie na tu gakora te tu fatareta tu kama wega iwe akihoto na maundu mothe ciraga na kihoto na waria na kihoto beto no igire mundu ngiko abatarite na korwo arutite wira guteithania ri no kamuteithia ri kibatarite ri umuthi batarite ni kindu giki mucotheria mambe akwa ni rakwendere ndengi cothereria thukuru ni ndiretio mbeca ici na ni ndirakorwo that means korwo ngai korwo tuhuthirite icio andu maiga ndemo itangire tondu andu maiga uyu tu aragiteithagia andu ni ateithie Jesu Kristo ni gwe ruo mutharaba iguru we ne warahonokagia andu kahonokia that means ti warahonete hinya muingere riu no hana hau guti iguru ndongathie ndongereho no ngai ukubatara kwagira ngai nĩgetha ndigareko nĩ thũ ici nĩ andũ ciakwa rĩ manjĩraga nĩ ndateithanagia rĩu nĩ nĩguo wa gũteithio rĩ gĩũke haha ngai na ngai ũyũ rĩtwo nĩ kĩhoto nĩgũka ndakwati maũndũ matatũ ndoiga happy are the merciful na in fact na King James uga blessed uga kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa uganagĩra tha nĩ tondũ nĩ akaiguo tha blessed kũrathimwo illustration ya Mũsamaria ngerekereria saying imwe agĩkũyuga atĩrĩrĩ kanyoni karĩa gokĩraga tene nĩko karĩaga kĩgunyũ kĩa mbere ithe tiguo ugaga kanyoni gokĩraga tene karĩa kĩgunyũ kĩa kĩ kĩa mbere na ĩtaragio mũno uga atĩrĩrĩ kĩgunyũ kĩrĩa gĩũkĩraga mbere nikio gĩkoragwo kĩgunyũ cia kanyoni ka tene kĩnyoni gĩa teka koguo rĩ gũtikĩrĩ kĩrĩa itarĩ ho na o kĩndũ kĩho nĩ tondũ wa kĩu kĩngĩ kĩgunyũ kĩragwetwo nĩ tondũ wa kanyoni nako kanyoni karagwetwo nĩ tondũ wa kĩ ithuĩ haha tũragwetwo nĩ tondũ wa Francis nĩ waratũma Ngũgĩ agwetwo ũkũinwo value yaku nĩ yongerera itũra rĩrĩ na kũkũngĩ ona chifu makiaria mĩcemanio-inĩ mao mariuga he mũndũ ũkoragwo kwa Kameme TV ũka kuga ũhoro wa kwĩbanga atũhangĩte wega mũno gũkũ Bwana asifiwe. So korwo tiuma Francis rĩ Ngũgĩ ngakĩmenyekera kũ haya gũtarĩ Ngũgĩ rĩ Francis rĩ indo ici cingĩkĩrĩ kũ no tuge nĩ gĩkĩ woe rĩ na niĩ rĩ ũkwenda gũkorwo kĩ kanyoni gagũkĩra tene gakahe kĩgunyũ gakarĩa kĩgunyũ kana kĩgunyũ gagũkĩra tene ĩkarĩo nĩ kanyoni ũkwenda gũkorwo thĩna wa gwakwo kana ũkwenda gũkorwo mwaki wa mathĩna tũhoe Mwathani nĩ twakũgatha nĩ tondũ wa kwaria na ngoro citũ ũgatũteithia ciugo icio kwĩhanda thĩinĩ witũ nĩgetha iciare maciaro hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire nĩ ũndũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ amen. Kaitore Muhunjarohe, asante sana. Thank you very much. Nĩ kiugo kĩega arĩa maiguanagĩra tha nao nĩ mageka atĩa nĩ makaiguĩrwo na nĩ wega kũiguanĩra tha na kwenda hingo ciothe ũkwenda gwĩka wega nĩgetha nawe hĩndĩ ĩrĩa ũkabatara Ngai agakũririkana na atuĩke no wa gũkũiguĩra tha. Rĩu twagĩkinya hau
Kana gucokera ugo twerwo ya tuhe maundu manene oro wa Kĩgunyũ na Kanyoni. Kanyoni karĩaga Kĩgunyũ, nakĩo Kĩgunyũ gĩũkĩraga tene nĩgetha kĩrĩo nĩ agĩkũria. Ũkwenda gũtuĩka Kanyoni kau gokĩraga tene na ũkwenda gũtuĩka Kĩgunyũ, anja nĩ yaku. Rĩu ngwenda kũria team ya Bwana Karanja na ona arĩa magĩkoragwo marĩ diaspora nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũmahoera. Nĩ tũmahoyagĩra tũcoke ona twarĩkia haha tũthiĩ tũhingũre nyũmba harĩa. Koguo Bwana Karanja and your team ũkai haha mbere nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũmũhoera. Ihiga rĩa tene nĩngwĩhĩra harĩwe kuma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku onacio inine ningĩ na mawĩra makwa mothe matingĩhingia watho kĩo gĩakwa kĩnene kĩa ona maithori ona itige minawĩria nowe wiki tũhoe. Nĩ twakwambararia na twakumia rĩtwa rĩaku Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa timu ĩno arĩa Mwathani mateithanĩtie kũruta wĩra mwega. Last year nĩ tũronire Mwathani magĩka maũndũ manene. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mĩhuko yao, no tũkwenda gwĩtĩkia gũtirĩ hĩndĩ makaga. We Ngai o toguo twarĩrio na kiugo atĩ andũ arĩa maiguanagĩra tha ona Mwathani nĩ makaiguĩrwo. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arwara nĩ akahonio. Aya Mwathani noguo tũngĩenda kũmahoera atĩ Ngai ũrĩa wĩna ibataro rĩa mwaka ũyũ, Mwathani ũmaririkane, ũmahotanĩre, ũmateithie na ũmarathime. Mwathani maraheana hĩndĩ ĩrĩa tugaga Januari atĩ ndĩrĩ mbeca. Hĩndĩ ĩrĩa tugaga Januari ĩkoragwo ĩrĩ nyũmũ, no Ngai nĩ ũmaririkanĩte na ũkamarathima. Nĩ tũkwenda Mwathani kũmetĩria kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Maririkane no meke wega, no tuĩke no wa kũmahotanĩra. Ũguo Mwathani tũkwaga nĩ tondũ waya, noguo tũkũririkana arĩa angĩ marĩ diaspora mateithanagia nao nĩgetha wĩra ũyũ ũtuĩke wa kwagĩrĩra. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa Ngũgĩ wa Karanja. Mwathani no kamũhe arata a goro acio marĩ diaspora nĩgetha maheane indo ciao. Mwathani o kĩrĩa mũndũ arutĩte mũhũrĩre maita na igana Ngai, nĩgetha Mwathani ũmaririkane no tuĩke no wa kũmarathima. Twakwambararia Mwathani na twakumia rĩtwa rĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai ũrĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ ona nyũmba ĩno ona iria ingĩ Mwathani tũhingũrĩte no tũkwenda gũkwambararia na gũkumia rĩtwa rĩaku. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Tũhũrĩre Jesu rũhĩ. Asante sana, nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho mũno Bwana Karanja and your team. Ona acio angĩ marĩ diaspora, we are so happy of you. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra mwega mũraruta. Ngai aromũririkana na aromũrathima na amũkinyagĩrie wega wake wa igũrũ tondũ nĩ amwendete. Rĩu Bwana Francis mũnene, Bwana Chief, tũgũgĩthiĩ harĩa kĩanda nĩgetha rĩu tũgĩthiĩ tũgakĩhoere nyũmba na tũkĩcokie ngatho. Ũguo Bwana Francis ĩkĩra ũke nĩ tondũ nyũmba ĩkĩrĩ yaku. Tũgũtwĩra atĩrĩrĩ, ũtungatĩri nĩ ngũkũria wĩtĩkĩre gũtũhingũrĩra nyũmba ĩyo. Ndagaka na mwanake wakwa haya rĩu ũcio nĩ Ngai ikarĩ gũkĩega nĩ Ngai wamũrehire
nĩ mwathani etagwo Ngai na nĩkĩo tũrĩ haha nĩgetha na ithuĩ twĩke ũtonguo wa tũũria nĩgetha tũkĩhingũre nyũmba ĩno nĩ tũkũmĩhingũra o rĩu tondũ mwathani nĩakendete nĩgetha tũke tũkĩkũrathimĩre mũciĩ ũyũ mũthaka ũyũ ũrĩ mwega ũguo wakĩirwo nĩ ciana ciaku kana toguo nĩguo twĩ haha ithuothe andũ arĩa monganĩte thĩinĩ wa gĩcagi gĩkĩ nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo ahotithĩtie timu ya Bwana Karanja gwaka nyũmba ĩno. Rekei tũhoe. Ithe witũ wa igũrũ, we watũheire mũrũguo Jesũ atuĩke ũtheri na mũhonokia, we gĩkeno gĩa kũguũria ũtheri kũrĩ mĩoyo ya arĩa angĩ. Toguo timu ya Karanja ĩronire Francis agĩkoma rungu rwa mĩtĩ na mwathani amarora nĩ wega mamwakĩre mũciĩ ũyũ, na tũgũcokerie ngatho ithuĩ ene nĩ ũndũ wa irathimo iria mwathani ũtũrathimĩte nacio, ona gũtũma tuone mwaka ũyũ wa 2023. No tũgũkwĩra nĩ wega, rathima wĩra ũyũ na irathimo ciaku, ona ũrathimage Bwana Francis akĩingĩra na agĩkoma thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ũguo nĩguo twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ, amen. Nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩhokete Jesũ, nĩ tũkwenda kũhingũra nyũmba ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru, amen. Ona acio marĩ harĩa mũgongo nĩ mauge amen, amen. Thayũ ũrogĩa kũrĩ arĩa othe marĩikaraga thĩinĩ wa nyũmba ĩno, thayũ kũrĩ arĩa othe marĩkomaga thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Thayũ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrotũũra thĩinĩ wa nyũmba ĩno, amen. Iye nĩkwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe. Mwathani Ngai mwega na mũnene wothe igũrũ kwa igũrũ, maũndũ marĩa mothe tũmageragĩra tũmagĩka, na nĩgetha maingĩre ndamageragĩra riko-inĩ makarugwo kĩrĩa tũmũga kana gĩa kũrĩo. Nĩ tũgũkũraga nĩ tondũ nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkĩheaga gĩa kũnyua kũrĩ mũndũ ũcio wa kanitha. Na ningĩ nyũmba ĩno nĩmwamũraga Mwathani wothe etagĩra gĩkũ atĩ nĩmũgũkĩrugagĩrwo o tondũ ciugo kũrotagũhana na njĩra hũthũ atĩ mũndũ ũyũ ndakũbatara mũndũ wa gũtwara nĩkũnene. Mwathani tũkĩhoya mũheane, wamũheana Mwathani ũtũmagarũrwo wa kũrutĩra ũmũrutagĩra na ũkamũhonokia maũndũ marĩa makaga mũndũ riko-inĩ, nĩgetha Ngai witũ agatũĩka mũndũ magacĩrĩku akaruga irio kĩrĩa ikaruo Francis na bamĩrĩ yao ũmũhe. Ningĩ maũndũ mau Mwathani mwega na mũnene wothe ũtũmagĩre korwo nĩ Francis ekuo, ihinda rĩu egũgũkorwo kwĩgatwo na mũndũ, ũkorwo hamwe nake ũkamũtwarĩra kuo, ũkamũheaga gĩa kũruga, ũkamũheaga gĩa kũrĩa kĩrĩa gĩtangĩmũgũta Mwathani. Twahoya rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Rĩrĩa rĩrĩa twakĩra mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ amen. Tũkĩhoera harĩa ũrĩa akĩruga harĩa harĩa igĩtwaragwo na mũndũ wa kũiganĩra Rora mwanake wakwa anyitĩte wega akauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ gwĩ ciĩga nyingĩ mũno mũno iria cia bata na irehagwo haha mbere, na iria ciĩkĩirwo mũno ona cionagio ageni na cikonio andũ arĩa angĩ. Na nĩ kũrĩ ciĩga ingĩ ona batĩrĩ nĩ ciahithwo na itigwetagwo mũno, ona cingĩgwetwo igwetagwo na mĩhehu, ona ikoragwo kũndũ gũtaramenyeka, no taguo onaguo mũciĩ ũhana. Mũciĩ kũndũ kũmwe kwa bata mũno na nĩkuo andũ marehagwo metha-inĩ nĩ tũkũrathimire. Rĩu twarehe kanyũmba gaka moko-inĩ maku Ngai, karĩa mũndũ wothe thutha wa kũrĩkĩrĩria maũndũ mothe haha nĩho okaga kwĩnogorera, na haha nĩho thibitarĩ ya mũndũ okaga agethondeka we mwene, prescription akeyandĩkĩra na agacoka akehe kĩhonia kĩaho. Twakĩhoya tondũ mũndũ aringĩragĩra wiki na ndarĩ na mũmũteithia, atĩ ũrĩa ũrĩingĩraga haha Mwathani
Umwe nĩ mwene gũkũ na arĩa angĩ mangĩũka marĩ andũ ao kana marĩ andũ ake ona kana marĩ ageni. Mwathani harĩ tuĩka ha ũteithio mũnene mũno. O ta ũrĩa ciugo ciuga atĩ mũndũ athiĩ gwĩteithia na nĩ gwĩteithia areteithia. Ciugo icio igakĩruta wĩra hĩndĩ ĩyo mũndũ egũkũ arĩ wiki. Mwathani na akoimaga arĩ mũnogoku na arĩ mũhũmũku na arĩ refreshed. Twakĩhoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Na twakĩhamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Tũgĩcoke harĩa rũgongo nĩgetha tũrĩkĩrĩrie gĩcunjĩ kĩu kĩa mahoya. Kũheana rĩ ti korwo wĩ nacio. Kwĩna andũ angĩ marabatara kwarĩrio. Ũkamwarĩria maica make mageka atĩa? Wakora mwanake na mũthuri maragiana ũkamwĩra atĩrĩrĩ mũrĩkinya handũ mũhorere kana atĩa? Ona rĩngĩ mũndũ ũranyarara ũrĩa ũngĩ ũkamwarĩria o hĩndĩ ĩyo wakorwo ũgĩka wega. Ũguo no taguo tũthiaga na mbere. Na nĩngwenda kwĩ mweke gũcokia ngatho cia mwanya kũrĩ andũ arĩa othe matũnyitagĩrĩra. Ngũgĩ wa Karanja MC TV fans wherever you are. Nĩngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta. Mweri ũcio twakĩte makĩria ya nyũmba 4 na tũtiranoga. Ngamucokeria ngatho cia mwanya muno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũsupport na njĩra nene muno na andũ ngũrani kinya kwĩna angĩ meyumbĩte ikundi tena gĩkundi gĩtagwo Upendo Group mekũrĩa mwena wa Massachusetts. God bless you so much, asante sana. Nĩ maraheire gĩtĩ gĩkĩ, marahe metha, marahe gĩtanda na gacora kĩharĩ ũguo. Nĩngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya Upendo Group kũrĩa guothe mũrĩ. Na mũndũ wothe either nĩ gũtũhoera, either nĩ gũtũhe mbeca, either nĩ gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. God bless you so much nĩ tondũ wa support ũyũ mũtũheaga. On behalf ya Mzee Francis nĩngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya. Rĩu rĩ ndikwenda tuikare muno. I give myself another maybe 10 minutes, but before we do that maina hiyo na ihenya ndagĩka ĩmwe na ũke na mwanake ũngĩ na ihenya mũke mũrĩ anake atano kana atandatũ mwĩkei anake arĩa mena hinya mateitangĩte na matanyuaga njohi nĩ moke. One ũguo thank you one ũguo nĩ mũndũ nĩwe wĩũĩ tũkwenda tuoe indo ici tumutwarire nyumba tutigane twamũingĩrĩria kũu ũguo nĩgetha tukiuma gũkũ ũguo maũndũ makorwo me mega. Gĩtanda ũguo mũrugitwo maina mũtigane cia bango mena Eric kũu ũguo nĩgetha mũthuri ũcio agĩũka kũu ũguo. Yani gĩtanda gĩkĩ megũkome iki ũtukũ ma Ngai. Ũkome iki nũka atumia ũkũ no makorwo marigĩtwo mũtimwethere ũmwe nĩ mũĩ mũndũ ũngĩmwenda nĩ mũkũmwethera ndaigua akiuga nĩ mekũmwethera we nĩ arĩ. Aya, thank you mathima mũbangĩre nyũmba nĩgetha ĩthakare ithe hau ti hega nĩgetha agĩthiĩ gũikara kũu akorwo aikarĩte wega. Mzee Francis ũka kahaha ũtũgeithie rutaga ngũbia mĩtige hau mĩtige ũguo microphone ĩyo ĩngĩ ha kaharie ĩyo hau thutha waku one ũguo ũka Mzee Francis haha ũguo ndĩmwĩrie nĩ twagĩire ndũgũ na aranjĩra atĩ nĩ nĩ kĩmwana gĩake ũka na gaikie hau ũguo ehe ngũnyitĩre atigakũgie ageithia andũ aya. Mũrega mamu witũ mũno kathimo kena ikigo kĩega nĩtũrakena nĩ mwanake wakwa kũruta wĩra ũcio na niĩ nĩndakena nĩũka kũnyona mwakenera mwana wanyu ndaciona tibia ndaciona rũna no mwanake wakwa akanjia nĩ gũkũruta kũruta gĩthaka-inĩ kathimo kena ikigo kĩega ndawa Ngai. Thank you so much, asante sana. Ndai na ciugo nyingĩ, thank you. Ndakũhe rũtha ũikare thĩ. Ngai nĩ agwĩkĩte wega. Ngai abiguna oreri ene ngoro njega biũ irebe ene cio itarĩte banyo takema ana riũa rĩkĩratha ĩrĩbe waganu mega Ndio na yuko kuri kwena utheri nduma nĩ yathira. Tuone makarikenera o thingwana ita